Akiaria gĩikaro-inĩ na Enji a Mahiga, Minista wa Mahiga ma Goro Salim Mvurya na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Elijah Mwangi nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩa kweheria watho ũrĩa warũgamĩtie ũheani wa marũa ma wĩra kũrĩ Enji a Mahiga ma Goro na ma Kware. Ambapo tuliweka haya mambo ya madini kwa makundi mawili. Kuna kundi la kwanza yale madini yanahusika na ujenzi ambayo ni madini kama 56 ambayo tulisema kwamba leseni mtu anaweza kuweka maombi mara moja. No maya mangĩ marĩa tũrauga ni strategic Mahiga ma Goro mũno makĩria tũheanage o kahora. Mvurya augĩte kweherio kwa watho ũyũ nĩ gũgũtura njĩra ya kũrehe mawatho merũ ma mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire wenji-inĩ, ũkui-inĩ ona wendi-inĩ wa mahiga ma goro na ma gwaka. Enji a mahiga a gĩkĩro gĩa thĩ marathingatwo meyũmbe thothaitĩ-inĩ kuona kũhetũkĩra thothaitĩ ici nĩkuo marĩheagĩrwo marũa ma wĩra ĩrĩ ta njĩra ya kũĩtana na enji a mahiga a Mathara. Mathondeke cooperative na nĩgetha tũmahe license onao matuĩke ya kũmain na license icio cikũheanĩrwo matũra-inĩ. O county ĩna kamiti ĩthondeketwo ya kũheana license. Twamahe license nĩ tũkũmasupport na kũmarink na andũ arĩa maheanaga mbeca ona arĩa maheanaga macini cia kwenja nĩgetha nao matuĩke ya gũkĩra. Andũ acio tũrenda makorwo makĩongerera kĩrĩa mathũkũmaga. Kwa mũhano arĩa menjaga mahiga, kũhũra mahiga Kware, mangĩnyitana mathondeke cooperative nĩ tũkũmateithia maheo mbeca na hihi mahota kũgũra onao indo ingĩ njegega cia kwenja. Nĩ matarĩirie kwĩhotora gwa thirikari kũgacĩrithia rũhonge rũrũ kũrĩa thirikari ĩrĩ na muoroto wa kuongererithia ũtonga ũrĩa bũrũri ũmathaga wenji-inĩ ũyũ kuma bilioni 3 nginya bilioni 15. Tuhakikishe kwamba mapato ya madini tunayatoa kwa 1% mpaka 10%, ambayo itakuwa kama vile bilioni 3.7 na tuipeleke mpaka bilioni 15. Through the meeting also committed ourselves as the investors, as the players in the industry, to stand with government, to support government so that we can create more wealth, we can create more jobs. Maugĩte nĩ mekũgĩa na cikaro ingĩ ta ici na nyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ kwarĩrĩria mawatho merũ thũgũrĩ-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.